Mohoro rikiratha na twambiriria na mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atanyitwo kwambiriria icera riake ria thikũ 2 kaunti-ini ya Githumo na Vihiga muthenya wa umuthi. Hindi ya icera riake President Kenyatta ni ekuhinga igongona ria gutiriha mathako ma ngerekano ma cukuru maria makoretwo magithie na mbere. Thutha-ini ucio President ni ekuruguria mitaratara ya uthii wa na mbere rungu rwa thirikari ya Jubilee. Ona gutuika Kenyatta ni akuhurira mwaho wa Jubilee ndebe gicigo-ini giki gikoretwo gikinyita mbaru mutongoria wa ODM Raila Odinga. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atanyitwo kuruguria mitaratara ya uthii wa na mbere kaunti-ini ya Githumo muthenya wa rucio, na oho atongoria mucemanio na atongoria matiganite kaunti-ini iyo. Mbere yo President ni agakorwo igongona-ini ria muthia ria mathako ma ngerekano ma macukuru maria makoretwo magithie na mbere mwena ucio. Ona kuhana uguo mwaria wa thingira wa iregi Manoa Esipisu ari thingira-ini wa iregi wa kaunti ya Githumo ni arekereria ndumiriri egie mutaratara wa icera ria mutongoria wa bururi kaunti-ini icio. Let me speak to some of the work that the President has overseen over the last few weeks and months. One of the pivotal of them being the work related to the National Youth Service. NYS cohorts are involved in the cleaning up of the hyacinth from Lake Victoria. President no atanyitwo gukahurira kiama kia Jubilee refe na kuria aikaria mwena ucio makinyite baru. In relation to the digital literacy program, Kisumu County has received 21,792 tablets in the 402 primary schools, while in terms of free maternity services program, there has been a total number of 77,452 deliveries since 2013. While in terms of CDF allocations to the constituencies here in Kisumu, that amounts to 2.63 billion. Icigo ici cieri ikoragwo ikinyita mbaru kiama kia ODM kiria gitongoragio ni Raila Odinga. Ona kuhana uguo icera riu ni rimenereirio ni atongoria mung'ethaniro makiuga thirikari ya Jubilee hatiri uthii wa na mbere mareheire kuma riria iyoire wathani. Jameni, tuendelee, tukae na amani. Mweri-ini wa 11 mwaka muthiru, Uhuru ni acerete kaunti-ini ya Kakamega kuria ahingurire muhaka wa kuingira bururi-ini wa Uganda hakuhi na gicagi kia Lwakaka. Nake mutongoria wa regi bunge-ini ya bururi Aden Duale ni aniriire gugatemania mutaratara wa watho wigie maiganani uria utanyitwo kuhe atumia mieke miigi utongoria. Uu ni thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kuria bunge igathike watho ucio niguo gwithema na githagathago kia gatiba kiria kingiumana na gukorwo gutari na atumia makinyite gicunji kia 30 harĩ 100 thiini wa bunge na Senate. Njoroge wa Kimani niwe uratutamburukiria icio. Ona thengia ya gatiba ya bururi kugathika kihengere kigima kiria gitariirio ria iturwa cia utongoria ciagirire ni kugayanwo gatagati ka arume na atumia no mathiete na mbere na guthutukanio. Iturwa-ini cia wamurani thirikari ni igeretie guthingata watho uyu honge-ini itiganite ona gukorwo gutiagite mateta gukirikana ndikinyaniretie. Iturwa-ini cia urugamiriri wa wodi abunge na masenators haneo harehete kieji muti kuringana na woni wa igoti ria Supreme mwaka wa 2012 bunge ya bururi niyo ina wigirireku wa kugathika watho wa kuramata atumia itemi riria iteaneirie thutha wa bunge kuhagura mutaratara uyu wa watho maita matatu. Kuringana na kamiti ya kuramata maiganani gatagati ka arume na atumia niyo National Gender and Equality Commission NGEC, bunge ria gakorwo ku thutha wa githurano kinene gakorwo hatikaini ingigakorwo itathingatite uigananu. No atumia ni magirire ni kuhuthahuthirio njira ya utongoria kana magirirwo ni kung'ethanira na arume irebe-ini ria kura. Kuringana na umwe wa atongoria a atumia Rahabu Mukami, uteti wa bururi ukoragwo wendereire arume ona kuguoyohia atumia hindi ya kampeini. Watho ucio no agio no guthingatithio ni undu uyu ni gatiba twahitukirie no ni ugukora wakorwo ni uhoro wa tuge kundu uta commissioners magicagurwo ugathi gwakora ringi ni board iracagurwo ugakora bado atimia matiraheo ite ciao bado iroyo ni athuri
koguo ni gwenda atimia meyumerie na atimia ona taria marwagirira atimia mageragie muno kuruirira atimia nigetha maheo ite ciao. Mukamini ongereire kuga ona ciama cia giuteti ni ikoragwo igithutũkania atumia ona utongoria-ini wacio miario iria ikiritwo mukonde ni uria wari mũmbunge wa Starehe Margaret Wanjiru. Taru uria Jubilee Party iragerire kwira andu metikire kwiyumira na mauga mena kiama kia Jubilee atimia na makahotwo na moneke marari na utongoria na mena kura nyingi tondu of course githitwo mundu mugagishinda reki atimia acio matikariganire magerie gutwarwo utongoria-ini nigetha na hindi wengi makiyumiria kuruga mari ni magukorwo mari na energy na makorwo makigwa ni marendekana. Kiama ta gitu kia Jubilee kana ciama iria ingi ciekuo cirore cione uyu ni mutumia ngatha, ni mutumia wina hinya, ni mutumia ungehota kuruta wira, na atumia ona ngetutiri atheni, ni mutumia wina mbeca no makamuhingurira njira. Na tukimurika mehaririria ma kwambika kambeini nginyaniru kuhotithia mutumia kuhotana giturwa o giothe. Atimia magio security na maheo finance ya kuhota o kumanuva kuingira kuria mashinani ri mahituke ite icio ri kiria mbeca icio ti nyingi ta hindi iria makanominitwo marihagwo mushara mwisho wa mweri. Ona kuri uguo kuri na aria makoretwo makimenereria atumia ni kwaga gucagura atumia aru nao hindi ya ithurano na thengia gukorwo mari aingi kuri arume. Kuringana na mubunge wa Moro, gicunje giki gia gatiba gitire na kiene na kiagirire ni guteanirio kaimana. Atumia okirai ni mukomete hinda iraihu muno niki mwetereire ni nyumwe na kura na iko ni nyumwe na kura ri ndi mutikiendirire wika ati gucagura atumia wenzenyu. Kumana na ritana ria mutongoria wa bururi, mutongoria wa reingi bunge Aden Duale ni eranĩire wirutĩri wake kuona mutaratara ucio ni ukahitukio ni bunge wona yacokereria cikaro ciayo mweri ukite. Ritana ria president ukite mweri umwe tu thutha wa igoti inene kuga niwe uri na uhoti wa kuga bunge ifunjo igiaga gukinyaniria watho uyu gwikinya mweri wa gatandatu mwaka uyu. Hihi riria mutaratara uyu gatemanio bunge ringi ni ukanyitwo mbaru ni abunge a kuigana na mauhitukie utuike watho. Ni ngatho na ithuĩ tũroria mũtaratara ũcio ũkorwo ũkĩhĩtũkio ũtuĩke watho nigetha ona atumia makorwo magĩtĩra ũtongoria ũiganaine na arĩa angĩ. Nao atongoria a ngwatanĩro ya NASA nĩ mateanĩirie riboti ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathũrimaga nũũ wagĩrĩirwo nĩ gũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩyo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Riboti ĩyo ĩrĩa yendekithĩtie Raila Odinga akorwo akĩrirũkia bendera ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe warĩ mwarĩ kũrĩ atongoria a ciama ici ingĩ ikoretwo ikĩregana nayo. Areta kiria kironeka tari gutengerania na mathaa na mahinda maria maheanetwo ni kamiti ya ithurano IEBC maciama ciothe tigukorwo ineanite maritwa maria makahuranira giturwa kia president ugikinyiria mweri 28 mweri ukite. Atongoria ngwatanĩro ya NASA ni matanyitwo kuhuthira ihinda riria magukorwo mwena wa gicũa-ini kwiguthaniria uria ukarirukia bendera ya ngwatanĩro ya NASA. It's like they are losing interest now because of the time NASA has taken to name a presidential flag bearer and the deputy. I want to say there has been a stalemate in the National Coordination Committee. Give us a break. If this is agreed, it is going to be announced. Riboti makiria kuga ati atongoria matikahuthira riboti iria yarekereirio ni kamiti ya mwanya ya NASA na handu-ini hauguo matanyitwo guikara thĩ na kwaranĩria gatagati kao nĩguo kũnina ndũgamano ĩno. Riboti iyo ĩrĩa yahithũkire kũrĩ nyũmba cia mohoro yendekithĩtie Kalonzo Musyoka ta mũnini wa Raila Odinga, kũrĩa Musalia Mudavadi nake endekithĩtio ta mũnene wa maminista, nake Moses Wetangula ta speaker wa bunge. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩakĩrĩrio rugarĩ thĩinĩ wa NASA nĩ ũrĩa makagayana mahinya wona maiyũkio ũtongoria, makĩria kũrĩ atongoria arĩa matagũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa gĩa president kana mũnini wake, gĩturwa gĩa prime minister gĩgĩthingatwo kuongererwo mahinya makĩria arĩ hamwe na gũtongoria mĩcemanio ya maminista. Na mimi niko tayari kwenda kuonana na Uhuru kwa niaba ya watu wetu mundu kumundu. Kiumia kĩhĩtũku mũtongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula nĩoririe aru nake ngwatanĩro-inĩ ya NASA gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria itua rĩrĩa rĩgetĩkĩrĩka nĩ arũmĩrĩria ngwatanĩro ĩyo guothe bũrũri-inĩ. Mũcemanio ũtanyitwo gwetha mũtaratara mwega wa gũkang'ethanĩra na Uhuru Kenyatta hatarĩ kũharagania ngwatanĩro ĩno ya NASA. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tabarĩra-inĩ itũ ya gũithĩrania matũra tũracera itũra rĩa Thogoto mwena wa Kikuyu tũkĩenda kũmenya kana hihi aikari gũkũ nĩ moĩ kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ.
muthenya umuthi njerete mwena wa Thogoto kuria tugukorwo tugeithira ni itura riri nigetha tukorwo tukimenya kihumo kia ritwa Thogoto gia kiumire ku na inyu mutakiwe wega Thogoto eriganitie na mwena wa Kikuyu na uguo gukorwo ngimatha uhoro uyu kuri andu aria makiui na tondu na nie ndikiui reke tunyitanire na ikari itura riri na niguo tukorwo tugikimenya ritwa Thogoto ria kiumire naku Kai ni dioi ai dioi riu riumarite na PCA riu kindu gietwo Catholic ikori thogora wa kirutagirwo kuo kana maundu mekagirwo ku niguo ritwa riu rionekane ria Thogoto tando mostly andu aguko matiota go pronounce ritwa Scotland nikio rekerirwo Thogoto ritwa Thogoto ri riokire na thungwa kuma Scotland moka kurehe kiugo kia Ngai riria mokire kurehe ri kuria mahurukiire ni guku kanitha wa Kimuri riu andu aria makorire guku ri nao ri na ni marenda kuigua gutukania ritwa ria Gikuyu Sokoto Thogoto magigita Thogoto riria muthungu okire kuma Scotland ritwa Thogoto riimire gwi Scotland uria Gikuyu macenjagia ritwa handu ha kuga Scotland maremwo makiuga Thogoto ndeto iri gukinya hau tugetha mwaria ma niguo o mundu ethime haria akinyitie umenyo hari ritwa riri tunyitanire na Ihugwa Njeri atutaririe na ukiinderu Thogoto ni ritwa ria muthungu kuma ritwa Scotland moka magithie handu hegwitwo makira kanitha wa Githigoci maka kanitha wa Githigoci hau niho mugikwaremirwo ni gutamuka uhoro wa kuga Scotland akiwa ni Thigoci riri gigituika Thogoto uguo Thogoto ritwa Thogoto riumanite ritwa ria muthungu ria kuria gwitagwo Scotland uguo niguo ritwa Thogoto rionekire na riu wina umenyo tucemanie kiumia giukite o haha kariki-ini ga Kameme TV tuthie na mbere na guithirania matura maito kuma guku gwa Kameme TV njitagwo Maina Kihumo Tukiuma Thigoji tuthie utetini kaunti-ini ya Kiambu kuria uthiite na mbere na gwakiriria kuria gavana wa ihinda riri William Kabogo akorwo aking'ethanira na urumwe wa Kiambu uria utongoragio ni mubunge wa Kabete Ferdinand Waititu James Nyoro na muhunjia David Ngariga Kuyo mwena-ini wake Kabogo arauga muingi wa Kiambu ni wagirire ni kumuhe kanya kangi ka miaka 5 akiuga ni ambiririe mitaratara itiganite ya uthii wa na mbere naguo mwaho wa Waititu kauga Kabogo ni atiganirie aikari a Kiambu mwandiki witũ Kimemia wa Mwangi ni aramurika kaunti ino iria ni mucii wa mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta bara nyingi kuma independence itire cio na iki kire undu oromwe ucenjete kuhuraga githuria kidini ni gavana Kaunti ya Kiambu ni imwe ya kaunti ithano cia gicigo gia gatagati ka bururi iria ingi ni Murang'a, Nyeri, Nyandarua na Kirinyaga. Aikari a kaunti ino ni milioni 1.6 kuringana na ruhonge rwa ndari guku bururi-ini ni namba 22 handu-ini ha kaunti 47. Kaunti ino yuikaine ni undu wa urimi wa kahua, macani, iria na iganda nyingi ciacio iria ciahukire mucii-ini wa Thika. Thiini wa githurano kia mwaka wa 2013 muingi wa Kiambu wathurire William Kabogo atuike gavana wa mbere wa kaunti ino iria iriganitie na mucii munene wa Kenya Nairobi. Ona kuri oguo mubunge wa Kabete Ferdinand Waititu, Ndagitari James Nyoro, muhunjia David Gakuyo, muonjoria John Mugwe na Aquilin Njoki ni amwe a aria meyumiritie makiuga ni marenda kuhagura gavana Kabogo na moe utongoria wa kaunti ya Kiambu. Ona gutuika ni akoretwo hatikaini ya kiuteti kuma kuri ateti aya aria marenda giturwa giake. Gavana Kabogo ni ateteire utongoria wake akiuga ni athondekete mabarabara, thibitari na akageria guthundura iganda iria ciahukire irita njira imwe ya gwethera mbeu njithi mawira. No aregani ake maroiga gutiri undu ekiire aikari a Kiambu. Bara nyingi kuma independence itire cio na itinga. For the first time kundu ta Kijabe na kuria Kiandarari gutari kwa hutio ni itinga koira andu metiroimiragia iria kana produce yao ya migunda. Tire undu oromwe ucenjete tondu gutire maundu makihotekete kuoneka orongorwo
thirikari ya kaunti na gavana ũrĩa wĩkuo nĩ ahotete kũnengerwo birioni hakuhĩ 60. Gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa gavana wĩna hinya wa kwĩhũraga gĩthũri atĩ niĩ nĩ gavana. No mwaka madaraka macio mothe manyihio na magayanio makorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũrona ũmwe ũkanyarira andũ. Gavana Kabogo aroiga arĩa maramuhũra kĩũteti matirĩ na mĩtaratara mĩrũmu ya ũthii na mbere ya gũkũria Kiambu ta ũrĩa mangĩteithia arĩmi na mbeũ njĩthĩ kuona ũboco wao wa o mũthenya. Aroiga arĩ nama nĩ akamahota gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. No ateti arĩa mararegana na ũtongoria wa Gavana Kabogo maroiga marenda kũrehe ũgarũrũku. Na angĩkorwo gĩthurano gĩgwĩkwo nĩ ũndũ wa development, my record speaks for itself. Oguo no ndĩma encourage mathiĩ manyitane wega biũ. Ĩtondũ ndĩrona maranyitana moima hau magaciũjũ angĩkoiga tũtinyitanĩte tũtireka. Nĩ ingĩhoya kamatane ta ngime wega. Ithuĩ no mwatũthikĩrĩrie andũ ũrĩa maroiga na tũnyitane, no ti tũnyitane tũrute mũndũ, nĩ tũnyitane tũcokie Kiambu harĩa yoimire. Mamenye muungano ũyũ witũ nĩ mũhoere na witĩrĩirio maguta na tũgũthiĩ twĩ hamwe. Kaunti ya Kiambu nĩ ikoretwo maitho-inĩ ma mũingĩ nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ĩrĩa ikoretwo ho gatagatĩ ka Gavana Kabogo na mũmbunge wa Ititũ, harĩa mbĩtĩka ĩyo ĩkinyĩte nginyagia igoti-inĩ thutha wa Gavana Kabogo gũkinyia wa Ititũ igoti-inĩ agĩkĩrĩra nganja maratathi make ma gĩthomo ona gũtuĩka igoti nĩ rĩateanĩirie cira ũcio. Mbĩtĩka nene rĩu nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gĩthurano-inĩ kĩa mwamũrano kĩama-inĩ kĩa Jubilee kĩrĩa gĩkamũra nũ gatagatĩ ka ateti aya ũkarirũkia tigiti wa kĩama kĩu gĩthurano-inĩ kĩnene. Bata mũnene nĩ twendie hakiri itũ na woni witũ kũrĩ andũ tũmone ũrĩa tũrenda gwĩka nĩ wega. Arĩa marona idea fulani ti njega matũtare matwĩre thondekai mũgeka ũũ. Arĩa mararũĩra gĩtĩ kĩa gavana no manyitane na matikanyitane kweheria mũndũ, manyitane gũcokia Kiambu kũrĩa yoimĩte, mahote gũcokia watho wa kwĩyatha kũrĩ andũ. Manyitanĩte nĩ wega tondũ maranyitana nĩkĩ? We ũngĩciria manyitanĩte not for fun. Nĩ ũrĩa kũhana. Nĩ maraigua ũrugarĩ ũrĩa ũhana. No hihi aikari a Kiambu maroiga atĩa ũhoro wĩgiĩ thirikari yao? Na nĩ atĩa mangĩenda mekĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩgakorwo ho thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana? Hau tũkinyĩte nĩ tuonete rĩu gũtirĩ gũthura kĩama, tũrathura mũndũ individual. Nĩgetha tondũ rĩu tũngĩthura mũndũ ta ũrĩa tũĩ nĩ tũkũmenya nĩ akũtũrutĩra wĩra kũndũ gũkũ. Na rĩu ũguo ta kĩrigiti gĩkĩ cioro tũtirĩ na no twende cioro. Thĩna wa gũkũ nĩ mĩtaro ĩ haha tondũ tũrĩagwo nĩ mũrũmuru thaa ciothe na ndetana ngerwo thianga ndimenyaga nĩ kũrĩ gwa Kanju. Maitho mothe rĩu marorete mweri 21 ũyũ tũrĩ hĩndĩ ĩrĩa aikari a Kiambu magathiĩ gũtua itua rĩa nũ gatagatĩ ka Gavana William Kabogo na mũmbunge wa Kabete Ferdinand wa Ititũ ũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi. Nĩ mohoro rĩkĩratha kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria hĩndĩ no tũrorete gĩthurano kĩa wamũrani mũkorwo mũgĩthura mũtongoria ũrĩa ũkũrehe ũthii wa na mbere no ti kũrora mbeca kana marĩa mũrerirwo. No hau niho tũgũkorwo tũgĩkinyia mohoro rĩkĩratha na ti kuga mohoro nĩ mathira o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ na mbere na gũkũnjũka noguo ũgũthiĩ ũkĩandandũragĩrwo mohoro ũrĩa marathiĩ na mbere na gũthandũka. Na